Gũkũ nĩ thibitarĩ-inĩ wa Kayole 2 kũrĩa kũratumũkire gĩcanjama thutha wa aikari a mwena ũyũ kũhithũkĩra thibitarĩ ũyũ kũrũmĩrĩra riboti ĩgiĩ mũtumia ũrahetwo ciana cia mahatha gũcenjanĩrio ũmwe wao na mwana ũrarĩ mũkuũ. Kũrũmĩrĩra gĩcanjama gĩkĩ, mĩhang'o nĩ ĩrathararire thibitarĩ-inĩ ũyũ na arũgamĩrĩri a thibitarĩ ũyũ marekora haceke nginyagia rĩrĩa maabitha borithi marekinyirie kũhoreria mũingĩ ũyũ. Aikari aya marekinyĩtie thibitarĩ-inĩ ũyũ makĩenda mũtumia ũyũ ũrahetwo mahatha one kĩhoto gĩake thutha wake kuga nĩ aracenjanĩirio ũmwe wa ciana na ũngĩ ũrarĩ mũkuũ. Skani inaonyesha mtoto ni a boy and a girl, lakini hapa ripoti ya hospitali inaonyesha kwamba watoto ni vijana wamezaliwa wawili, mmoja amesurvive, mwingine ameaga. Baada ya kuzaa akaletewa mmoja, baada ya kaambiwa mwingine anaoshwa, kisha alipongojea letewa akasema akadungwa shindano, ndio baadaye hakuchelewa akaletewa mtoto baada ya masaa kadhaa kwamba mtoto amefariki. Kũringana na mũtumia ũyũ augĩte harĩ skani iria ĩkĩtwo mbere ĩyo cionanĩtie arĩ na mahatha kairĩtu na kahĩ, no ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ thutha wake gwĩkinyia thibitarĩ-inĩ ũyũ nĩguo aheo ciana, ndagĩtarĩ nĩguo amwĩrire ũmwe wa ciana nĩ akuĩte ciumia 2 hĩtũku. Wakanipea mtoto mmoja, kuwauliza mtoto mwingine ako wapi, hawataki kunipea mtoto. Daktari akaniambia wanaendelea kumpanguza. Sasa ikabidi nikapigia mama, nikapata ako mteja, nikapigia aunti yangu mwenye ako pipeline akakuja. Wenye alikuja ndio sasa walianza kusema eti mtoto eti hakuna mtoto. Hiyo time yenye nilikuwa naenda CS, kuna wanaume wenye walikuwa 3 na mwanamke mmoja. Kwa hiyo room wenye walikuwa wamevaa uniform ni 2. Mama hakuvaa uniform. Mtoto mmoja ukimwangalia, nimejaribu kumwangalia pale kwa box, anakaa nyama kabisa. Hana kichwa, haina hata nywele. Inakaa kama ni ila portion imefanyika, si mtoto. Kamanda wa borithi wa Njirũ Lucas Ogaya arari na ihinda iritũ kũhoreria aikari aya maraiyũirwo nĩ matũkũya kũrĩa aramerithĩirie maabitha DCI a session ya Kayole nĩ mararũmanĩrĩra na riboti ĩno na gĩthimi kĩa DNA nĩgĩgũtabanio nĩguo gũkũrana kana nĩma mwana ũyũ wa kahĩĩ ũrakuĩte nĩwe mũtumia ũyũ araciarĩte. Naamini uchunguzi itaendelea vizuri na tutapata ukweli wake baada ya uchunguzi. Wananchi nawaambia watulie. Ile kitu ambayo inafanya tunashuku ni kwamba wakati tumejaribu kutafuta ripoti kule Matobeni Police Station, tumeambiwa kwamba mkubwa hayuko. Sasa ile kitu ningeomba kama serikali iweze kuingia katikati tuweze kupata mtoto wetu msichana. Gũkĩrĩ ũguo, aikari aya nĩ morĩtie gavana wa kaunti ya Nairobi kũgathĩka kamera cia CCTV mathibitarĩ-inĩ ta maya nĩguo kũhĩtana na ũndũ ũyũ. Kuona atumia aingĩ nĩ mekorete thĩna-inĩ ta ũyũ na amwe makagĩa ciana na gũcenjanĩrio kana ikendio. MCA wa mwena ũyũ akiuga egũtigĩrĩra mũtumia ũyũ nĩona kĩhoto gĩake. Ndio kitu ya muhimu, tufanye DNA tujue kama watoto wamekufa ni wake au si wake. So mimi nitamsaidia. Mwĩrĩ wa kana gaka ga kahĩĩ nĩ ũratwarirwo thibitarĩ-inĩ wa Mama Lucy, gĩthimi kĩa DNA gĩetereire gũtabanio. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.